Kumenyithia ati Farmhold Ventures Limited rĩu maragwĩtĩra Ikatini Gardens matu broti ici nĩ cia 50 by 100 cia kilomita 5 tu kuma Matu town barabara-inĩ ya Thika kana Thika Garissa highway no nĩ ikuhĩrĩirie barabara mũno makĩria na nĩ barabara ĩrĩa ĩrekĩrwo rami ya Matu gũthiĩ Nkalala town. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 155 no ũrĩhe deposit ya ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 tu. Broti nĩ njirigĩre ciĩna rũgiri koguo ciĩkĩrĩtwo nginya kĩhingo kwĩna maĩ na thitima na nĩ maraheana discount kũrĩ arĩa maragũra cash o hamwe na chamaza. Nĩ maratwara andũ kuona broti ici mũthenya wa Wednesday nĩyo Jumatano na mũthenya wa Jumamothi. Wabici ciao ciĩ kũrĩa Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank. Namba ya thimũ mahũrĩre kũrĩ 0703 55 44 33 0703 55 44 33 kana 0704 55 44 33 0704 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Thank you muno makiria. Twabe tugaruri oro hanini tunanire Njung'wa na ageni yako. Thank you muno makiria ni ndagĩcokereria nĩ wega muno makiria. Reke twaranirie kwarania nĩ kwenda na ti gũtua cira. Facebook nĩ Kameme TV Kenya nĩ gũkorwo ngĩrora rĩngĩ ndũmĩrĩri ciaku hau ĩmwe kana igĩrĩ na twĩ live thĩinĩ wa Facebook. Koguo angĩkorwo nĩ ũrauma nyũmba ĩtĩkĩra gwakia thimũ yaku thiĩ harĩa ha Kameme TV Kenya tũgũkorwo twĩ live nĩ ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩgĩcira ona ũgĩkie mũhwa waku. Ndĩmũnyite ũgeni muno makiria. Nyambĩrĩrie nawe wakiri Ndegwa ngũnengereria mwaro geithie mwĩroreri. Thengi nĩ ndwa kũnengereria mwaro nĩ ndamũgeithia ona inyuĩ kĩhumo na mũndũ agĩtũngũ njiri rũcinĩ gitũ Kirinyaga nĩ kwega mbura nĩ kiurĩte twambĩte kũbanda gatene we no tũrakĩmakaga ona tũrakĩrwo gũtĩ ũndũ umaga Ngai na thutha tũrakĩrwo mbura ĩkĩmera nayo ndĩbiũbaga koguo andũ a Kirinyaga nĩ ega arĩa mekũrĩa Gĩcũgũ arĩa mekũrĩa Ndia arĩa mekũrĩa mwena wa Mwea na arĩa mekũrĩa kĩndũ gĩtagwo Kirinyaga Central na kuno kwega na no marathi na mbere na kwĩgitĩra na tũramũri mũno mũmenyerere atĩ mũrimũ wĩ kũrĩa matũra-inĩ rĩu koguo mũndũ nĩ ekĩre mask yake mũndũ nĩ ethambe moko na nĩ keep kĩndũ gĩtagwo social distance na maũndũ marĩa mũndũ angĩbota ku avoid ta gũthi kanitha kana gũthi mĩcemanio-inĩ ya andũ kana gũthi mathiko-inĩ mũndũ nĩ agĩrĩire ku avoid o ũrĩa kwabotekeka tondu muthenya wa rucio ina bata muno na niturakwenda we muikari wa Kirinyaga na muikari wa bururi wa Kenya ugakorwo wi muthenya wa rucio nigetha tukabota kunyitanira gwaka bururi ni no njeterere ndi thiini wa group ya Hustlers tondu janjo ya Hustlers ni irakinyire kuma Russia na mutongoria witu wa Hustlers uria witagwa William Ruto na mena ciana ciake nĩ mararĩkirie kũmundwa njanjo ya Hustlers ya kuma Russia no ũrĩa ithuĩ Hustlers tũrakĩmenya nĩ atĩ njanjo ĩrarĩbwo ciringi 17,000 nĩgetha ũmundwe njanjo ĩyo koguo Hustlers yothe nĩ tũkwenda tũcemanie kũndũ gwĩtagwo Karen tondũ kũno tũcemanagia mũndũ ũgĩtwo Kĩhumo tũkĩthiĩ tũkamundwo njanjo itũ tondu rĩrĩa tũgwĩtĩrwo wheelbarrow no kũtũthiaga rĩrĩa tũretirwo marenge no kũtũthiaga rĩrĩa tũretirwo indo iria twĩtagĩrwo no kũtũthiaga koguo na rĩu gwakinya hĩndĩ ya kũneo njanjo ona kuno tweterere gwĩka atĩa no tweterere gũthi. Thank you muno makiria. Mũthuri Tingo njiri kwĩrwo atĩa Mũrang'a? Nĩ kwega mũno. Wa mbere nyambe ngeithanie kũrĩa gwitũ constituency ya Maragwa wadi ĩtagwo Ngĩnda itura rĩa Itaga ciari akwa nĩ njũĩ hihi mahota gũkorwo makĩrorera kana ũrĩa kũmona na hena mũndũ wandĩka haha wĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ enja wa bũrũri nake nĩ amũgeithia mũno njoke ndĩmere harĩa tũkinyĩte ta bũrũri no tũrakinyũkia makinya mega harĩ kwĩgitĩra na maũndũ ma COVID-19 ona gũtuĩka andũ nĩ mararĩra mũno atĩ nĩ mahutĩtio mũno nĩ maũndũ maya maragĩtangathirwo nĩ president koguo ngeciria andũ othe mena ũhinyĩrĩrĩku wa kĩmwena kĩmũhuko tondũ ti kwega. Namba igĩrĩ ngoretwo kuma rĩrĩa tuonanire ngĩthoma gabuku kehaha kega mũno getagwo The Book of Humans Evolution of History Culture of Sex War and Evolution of Us geria gũkĩerewa mũndũ no na kuma kũrĩ imire na mwandĩki Adam Rutherford ngambĩrĩria kauga atĩ mundu ni mundu fani muno tondu hindi ciothe akoragwo either akirwirira resources
nicio indo no tonga kana atumia ndikimugeithie mwena wakiri Ndegwa Njirũ nitwageithika na wakiri ngwiciria ni ambia kuhenania tondu riria ndatigiriire ari gitonga kinene muno thiini wa bururi wa Kenya ndari hacura riu angikorwo ni athinite na thiko icio tukwenda tuthugurie don't talk about myself nikukurahingicanire no njuge atiriri uhoro wa guhurwo njanjo ni itua ria mundu kiumbe ti itua ria muingi kana uria andu marenda handu ha wakiri atwire uria tugwika thiini wa public sector reforms na economic development we arathie kungania matuhu maria ndrona makiariririo ni blogger kuria kwa mutandao agoka kumarehe hari discussion serious ina Kariuki na Kihumo koguo nie horo wigie njanjo ri ngauga haria tukinyite o mundu ena itua riake na angikorwo mundu arenda guthie oe njanjo kuma hari kambuni cia andu kiumbe nieke uguo tondu mwiri ni wake na gutire mundu ugiretio gugorwo ati nie gucagura kiria kwenda na kiria atekwenda koguo ti undu munene tubataire gugo tukiaririria uria tugutwara bururi na mbere kana uria wakiri riu tondu ni akinjira ni umire na Kenya uria tugukorwo tugitwara bururi na mbere niguo tuone what we can be able to do na tugithondeka ciama ri tumenyage tugithie kuingira thiini wa guthondeka ciama turathondeka ciama ciina maundu marekeka no korwo ni items iria cie thiini wa manifesto cia ciama nicio turifuataga hari miaka 5 to hindi ciothe twathurana tugaikara kiama gigathie gigatuika ati ni entity ya rege mundu kana tukaa kuona umithio wa ciama just one moment again na kindu gitagwa rejoinder na right of reply muthenya wa Friday last week ria president avianire guidelines ya maundu megie covid protocols ni acokire akiuga nene othe athirikari macemani kundu gitagwa State House na ria macemanirie kuwe mwene ni watongorithie kubewa jab kana kubewa kindu gitagwa njanjo ya AstraZeneca na ni tuonire andu araingi mari kumuno guti mundu utanabewa njanjo andu atongoria thirikari mabegwa njanjo niki mabegwa njanjo ni getha mabote gwikira andu confidence aria Wanjiku aria mangi meguko araia wa kawaida magie na confidence ati njanjo no ni njega tondu njanjo no ni iracoke ni rambite gucambio muno na riria president na MPs na andu anene a thirikari moire njanjo yo ni turonire kwina a lot of traffic yani magithi mathibitari ni kuthi gwikwa atia kuthi kubewa njanjo no he mundu defiant mundu rebel wagire guthina ni witagwa deputy president na yaragire guthire wendena neo AstraZeneca arokire araneo njanjo ya kuma Russia no nditoireretwa kuni kwenda kuga atia kuni kwenda kuga trade is creating two parallel systems cia immunizations na vaccine na ni kaundu very important mundu agitwa ngojire there is no politics about this ni kwenda kuga atia ni arenda kunyararithia na kumenyithia maundu maria thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta ireka na iratongoria otherwise korate kunyararithia arenda kunyararithia na korwo yarenda kubewa njanjo ni getha bote kwigitira na corona angiraberwe o njanjo no thirikari ira advocate njanjo no thirikari ira promote no arakire completely different from the strategy na plan na policy ya kendeki we mwana kendeki wakirie na maheni tondu wa mbere ni kubewa kabida wa rekegwire tukire mwana kio atikira ya kendeki ore ndirakiuga aikorwa ndirakibenania aikorwa ni araberwe AstraZeneca we uraki witness ire ni goka kuga araberwe AstraZeneca reke ni njari ore anjui we ni ukari ore ui tuya atiriri kiko kiu deputy president yarekira ni gya kumeneria thirikari na kunyararithia thirikari na kwira mu Kenya ndakage na confidence na policy ya thirikari iria yigi maundu megie immunization niguo ni interpretation tureka ukiongerera hau na ukirikia hau oguo Ndegwa Njirũ wakiri Ndegwa Njirũ arauga njanjo no ya AstraZeneca ni iraheanwo gutari marihi ni yatuhu kuri Wanjiku ino ya Sputnik ino ya kuma Russia ni urariha kuma 2011 2017 na koguo ina thogora munene koguo ringi toguo Ndegwa aroiga ringi andu mwe no makuru makiuria niki kiratumire munini wa president age kwamukira njanjo no ya tuhiria ya Kenya marahe watari marihi akamukireria ni ya mbeca na Kenya gimatingia afford na riu no abotire gucokia kiugo kwa maranĩrie nake kiroko wa mbere ri Kenya mbengwire kuringana na training yako wa mbere nie ndiaragia horo wa muhuhu either angikorwo deputy president we mwenyewe ni akwirite ati arathecirwo
Sputnik what kana this guy say? spokesperson wake Niko dispute David Mugonyi kana Emmanuel Taram ni akwirite arathecirwo Sputnik vaccine niguo ungiuga na authority ati arathecirwo Sputnik vaccine koguo haha turaririria maundu megie muhuhu ati tondu turonire mbica mundu gwitwa Ahmed Nasir wakiri agithecwo ni muhindi koguo tukauga ruto nake arathecirwo vaccine yo koguo kuringana na facts ha tutirariririo horo factual na wakiri to ndoi koguo ngatheti tira verify ra ciugite we ni we no goro wa muno nginya ukirore ngatheti ciandikite ngatheti ndituhete ngatheti 12 reke tugithie tukionaga ni tugo tukikiro ngatheti ndituhete source ya hari ararutirio horo ucio koguo ni tha ici ginya haria tukinyete okorwo ndikubete ngatheti ni ria bari thoma we Ruto takes COVID-19 jab opts from Russian reure macio ni matuhuhu riu haria tukinyete ri tuge atiriri we ni no goro wa muri ngatheti ni kubena ni irathena ni Wanjiru nyambe ndikia tulikiuria kingi ndari akwarie koguo ikungi kinya aroire no ya Russia angikorwo ananitie mbica hana angikorwo aroire yo ya Russia ngwiciria no ngiroko ni urathomire page yake ya Facebook ni araugiria atiriri a Kenya ni mabataire gukorwo magithecwo njanjo ici no ndanauga ati a Kenya mathie mathecwo njanjo ya Russia kana yako ni arega kwaririo thiini wa radio etagwo Citizen na kiaririo ni mundu ungi wetagwo Jarango online he kiria nyake ako online akiuga atiriri a Kenya ni mabataire guthie guthecwo njanjo gutiri undu munene ta official wa thirikari ta deputy president kuga andu ni mathie mathecwo njanjo either kana ni AstraZeneca kana ni vaccine ya Russia ucio ni ugima wake wa mwiri ni wo gucagura uri kwenda kungikae gukinya aravero ya Russia ndena no thirikari ra how do you interpret that politically ona angikorwo ari we kiri araugire ni ati andu ni mathie mathecwo onoko ni iriku kana iriku vaccines aratumirire retwa vaccines in plural kiugo ni vaccines tiatika na athecirwo ya Russia kana yako koguo kiria andu ta wakiri mareka ri ni gutengeria kindu twetaga squirrel na haha hena gazelle iria tungioya tuthece turage turie nyama koguo ithu turarura the bigger picture yati o mundu kuria kuigua hihi na ndararingiririo kana oratha ndaratindikiririo guthie guthecwo koguo andu ta wakirire ni andu aria hindi ciothe menda kuhurithania maundu maria marathie na mbere na gutiri undu monaga wega na githungu metagwo sadist wakiri we sadist thank you no wega reke tobe thank you ndo kumpatia rucini rwa kiroko no nduracoke ciuria iria woru mundu agitwa Ngunjiru aru atiriri contract ya mundu thiini wa thirikari ya deputy president kwaga kuthi state house kuoya janjo ya AstraZeneca agacoka akathi gwake Karen ageta ya Russia what do you interpret that one politically and administratively we wari mone gucokia kiuria ke tuthi na mbere we mundu agitwa abataire atwire atiriri riu mwetwo tukire aturia ciuria ena information ni ati deputy president ni etirwo state house ya kirega guthie niki wakiri I mean, no utegemere tu maundu twa muhuru. So government officials were not invited to state house. Wewe na ubatiko liko deputy president. Tugioka ndeto-ine yo. Ukwenda mwiraga kubega brief jego gioka thiini wa media we. Tukimureka horo yigie water life. Na hihi we hau na ni urathinika ni mai ndugathinika ringi ni tondu Water Life International ni kambuni iri ahurani hari ukwenja mai ma borehole guku Kenya na East Africa ndaginyagia umuthe ni matoforete kuma borehole 1800 ohoro mwega ni ati maria mfango mwega utoforera mai nigetho ri hage o kahora uretwa borehole malipo pole pole ndu agirirwo ni kumakio ni mai protein yaku mugunda-ini thukuru-ini factory-ini kana muciĩ-ini aca ukorwo gitoforerwo mai uri hage o kahora na yune raini itana nene hathie kuria Ruiru town Water Life building kurigania na Reli market kana hure thimo 0722 73 06 26 0722 73 06 26 kana 0721 800 151 0721 800 151 Water Life International, we know water is life. Thank you muno turathi na mbere kuyania na wakiri Ndegwa udumwe na muthuriti Ngunjiri turaniria ciigie maundu maria mekereirwo uri tunagomenyithie gicokereria ndereti-ini ni gukorwo giukana ciringi 1,100 na 60 na ihenya thimo-ini yaku rori Sport Pesa M-Pesa Pepi Laba
uthiwikira 4029393 account name wandike kiugo Jaza utume ciringi 100 wihotane ciringi 60 kana ciringi 100 no wega muno makiria 4029393 account name wandike kiugo Jaza utume 100 ni kwihotana ciringi 60 kana ciringi 100 he mundu anja ni akuigireire hana ni arahire hwai tego mucai no ratuma hitanie tondu anja raigirire mwena ucio kuringana mwena uria ukienda gukiigirira haya tugicokereria ndereti-ini itu yes ndenda twambe tutirihe undu nigetha tuthie na mbere tumurike ndeto ingi nigetha tuigire horo wigie BBI no twarie horo wigie njanjo iria ikuo ciothe ona gutuike ino ya Russia thirikari ndiretikiria horo wigie ukorwo ikihuthika ndirauga ihuthirwo no tukorwo tukira Kenya ati njanjo ino ya AstraZeneca ni njanjo njitikire kunagirwo kurwo githii na mbere na kuyo njanjo ino ni njanjo njega na ni tuonete kibuthiro thiini wa maburi maria mangi na mukenya ni agirwo gukorwo akimenya ati njanjo gigakinya gutuika ati ni atuike icanjo andu ni bitukagira thiini wa process nyingi muno cia verification na kwina mundu munene muno witagwa World Health Organization na ni rubonge rumwe rwa United Nations Organization rukorwo rukigitira andu othe athengima uboro wigie muturire wao na health yao na ugima wa mwiri na ni rabitukirie rauga njanjo no ni njanjo njega koguo nginya mbere ya bururi wa thirikari ya Kenya bitukitie njanjo no ni bitukitwe ni World Health Organization ni kimataifa ni bitukitwe ona Americans kana aria mangi nginya Russians kana aria mangi matingiambire kubeana njanjo itambite kubitukwo ni mundu witwa World Health Organization kubitukwo ni njanjo ni World Health Organization ni gutuba confidence ati nyamu ino ni njega na it's fit for human consumption koguo mundu rengi bata kuthi kuoya njanjo ni abote ni atengere athia mioe aria mena kamweke na aria mena opportunity ni mambe mathi moe njanjo ino tondu kwigita ati guoya niguo thengio muno makiria gwiciria wa mbere Kenya benjire wakiri na ndoy uguo kwina siasa irathie na mbere thiini wa kuria European Union EU no ngeririkana kuma bururi wa Ngeretha weheria kuhitukira giria twetaga Brexit ni mekire referendum mwaka wa 2016 already ni mambirie kurorwo na ritho ringi no ugituika ati ni marinitanagira na European Union meta partners thiini wa gutwarithia maundu mao na mbere bururi wa Russia nduri waingira giikaro kia European Union na andu a mbere kuhura vaccine ya Russia iretwo Sputnik ni andu aria me thiini wa muungano wa European Union na nio maramimenithiriria no ngirora nginya mundu gwitwo Tedros Adhanom uria umite bururi gwiciria wa either Italy or Mexico onake ena siasa arahurana kuhura vaccine ino ya COVID koguo kwina mathina maingi muno maumirite hari mabururi macio na kwina haru irathie na mbere ya kumenithiriria advancement ya technology na science ya bururi wa Russia tondu mundu gwitwo Vladimir Putin ni aregire kuingira thiini wa mukataba wa Europe na ndendaga gukorwo ati hindi ciothe agika maundu restrictions iria cie thiini wa watho wa EU ni iramunyitirira koguo kiria gitumite njira tucokererie ro hanini na nigetha tukorwo tu kwina report cia kiha iragitwamukira kuria kuragituka mubunge wa kuria mwena wa Kiamba Paul Koinange ni arikia kuhuruka koguo ni report cia kiha muno makiria na iria turakiamukira uhoro ya turamukira kwa ndagika ino ni ati mubunge wa mwena wa Kiamba Paul Koinange ni arikitie kuhuruka ni report tuguthie na mbere na gukorwo tukirumanira nayo kwa hinda riri na nigetha tukorwo tugikimenya niki kiragithie na mbere kana kiria kingi akoretwo ari thiini wa kamiti ya bunge kirugamira maundu megie ugitiri na ni iguthaine ne muno makiria kuri andu a Kiamba andu a Kiambu o undu mwe na bururi witu wa Kenya kuna arari umwe wa mubunge thiini wa bururi wa Kenya no uri urakoretwo akirugamira kamiti egie maundu megie ugitiri thiini wa bunge ya kibururi ni mubunge wa Kiamba Paul Koinange no uri kuratuika ni arikia gukorwo agikihuruka ndimuregie ndagika imwe nigetha mutume ndumire cia macaka na nigetha tukorwo tugithi na mbere okay juge policy yakwa kuri family na arata guciria Paul Koinange akoretwo mubunge long serving thiini wa bunge ya bururi wa Kenya nie ndimuita mundu wina experience nene kuma riria cagurirwo ciria mwaka wa 2013 na
ona thiini wa committee ya security ni turonaga wira uria ararutaga thiini wa committee iyo koguo Kenya no njuge ni ate mutongoria urari na uingi wa meciria hari kuhurana na mathina maria marakorwo makigumira muturire wa thikũ ici na society ya thikũ ici na oho kuri andu a Kiambaa njuge poleni sana na kuri family Ngai amuhengere thayu uria ukirite understanding itu twita andu niguo mwakiri na no njoire kamwe kaundi kibene pole mwako yanga Kenya ni twathingithie muno maundu megie atongoria itu tondu matuko magano na matirabituka tutaiguite ng'ania ni akua ng'ania ni atutiga ng'ania ni atutiga tere wiki no ni tugitete two prominent persons na we Sarah Obama na mundu gitwa Koinange ngiuga mwathani aturore na ritho ria tha na atugitire na aturirikane nigetha rubora rwa gikuru tigagĩtukore ringi na njire family ya mundu gwitwo Koinange ni mundu ndirakire muno ni murata wako muno turarutanithia wira nake muno thiini wa gusetu masquota aciremeta kwa committee animas ni tukoretwo twina thiini wa mĩcemanio mingi muno na njugire mwathani amunengere kihuruko gitathiraga no theri wa matuini mwaragira hindi ciothe thegio muno makiria tugithie na mbere na ni uhoro ria twakorwo tugikiamukira wa inahi riboti yake hamuno makiria ya korwo ni mubunge wa kuria mwena wa Kiambaa Paul Koinange gutire maundu maigi tukaba kwaria ndagika ino no tuguthie na mbere na kurumanira na riboti ino na ni tuko kana ni guthie na mbere na gukumenyithia iguru rigie riboti yo tugithie na mbere na miario ria tuko twina rucini rwa umuthi toguo akiri ndego arakiuga ni ati atongoria ingi ni marikitie gututiga thiini ona nginya mwaka uyu tu atongoria ingi muno makiria mathiete na mbere na gukihuruka na tugakorwo tugikihoya mwene nyaga na nigetha atoroe na ritho ria tha na akorwo agikihonia bururi witu ni tondu maundu macio ni maundu maritu muno makiria riu Kiambu ni ahutio riu maito tungiuga matatu ni ria okorwo igite mubunge wa kuria Juja MCA wana haha mwena wa wana guku mwena wa Kamuguga ni riga nake gukorwo agikihuruka ona iturwa cia witire iraihurio riu ningi ni tuona mubunge ungi koguo ni kia muno makiria anake mwene nyaga arogeturwa na ritho ria tha tukimureka riboti ingi twambe tuthie kuria mwena wa Karen ni kuri na drone iratuika ironekanire kwa munini wa ni ngwari horo wa drone iyo ri no mundu agwitwo Ngũnjiri abutia ni maundu very deeply philosophical na maundu megie how the world is governed na geopolitics ongisothiria ideology ira mundu agwitwa Ruto akoretwo agipush akoretwo agipush ideology ya kuma the south mabururi maga ukanete ya communism na ya capitalism kwali na the south na the west ni yagitongoretwo ni ya Ngeretha gatongoro ni Americans na ariangi no na Russia ethiini wa mubango rwari wa USSR na ya pushaga the ideology of communism kana socialism tenorona igipush ni mundu gwitwo William Ruto na amakreto magipush nyamurete gate Leninism marumai ma Lenin ungicoka cothiriria ati and it is true west na south ni mararua economically tondu bara ya covid ina nginya maundu megi economic perspective ni ori kumekora makendia dawa nyingi muno na equipment na ki ucoke ucothiriria ati riu mundu agwitwa Ruto arathi kwa advocate dawa kana arathi kwendithia dawa kana kumenerithia dawa ya westerners na nimo European community kana the Americans and all those arema believe na capitalism na kiaga soka kwambiria kwendia dawa ya andu arema believe na Leninism na niwe mundu agwitwa Russia na arema angi ni njirigite kuga ati mundu agwitwa deputy president no nginya korwe kwina communist party iramu sponsor it's my view, it's my opinion it's my opinion, I'm entitled to it. You'll have the opportunity to give your opinion no so kuone ati ni ara push ideology ya mundu uyu then you can put 1 2 3 together one ati mundu marenda aritie kabinda kauni maroka gutwika the reality of the times tondu ngicothia atiriri niki kiratuma we ambiririe kwegemera mwena wa communism na niguo arendia the Karl Marx ideology ya kuga atiriri ya gukiria nyamuno itagwa the class war ati arĩa matari mathurane na arĩa mena cio
kana are matari mathimagire indo cia andu are menacio niyo communism niyo ideology ya socialism na niyo ideology andu asimete kwa Russia na niyo nikio arona kiendia dawa eno. That is my thinking. I'm entitled to my opinion. I go to the drone. Drone ino tucoke na drone tucoke na drone twabe tuikirie tugo tugicoka ni tondu wa mahinda maitu no nguhe second ithano ucoki ugeka gwiciria wakiri opinion yake no njuge ni delusional. It's my opinion. Ni sawa. I'm entitled to it. We na ihakiri ya kuheana opinion yaku uri kuheana no ni na ni ndina opinion ya kuga ati you can't criticize my opinion. Give your opinion ya kuga ati ni opinion ni brand na ni opinion don't criticize opinion yako yani ana opinion yako ni opinion ni huyu riu ri kuri ari mundu wetwo deputy president ri ni etikitie muno hari kindu kiretwo bottom up na ni etikitie hari mundu wetagwo Mohamed Yunus kuma kuria Bangladesh ari social entrepreneur na ni andikite articles ari social entrepreneur na ngurire atia ni mwana negugwethera cia mundu gwitwo Mohamed Yunus na nguhengere uthome na wetikie ideology ya Mohamed Yunus ndiri handu irarehe maundu megie political advancement. It is purely an ideology ya kuika kindu gitagwo economic emancipation na Mohamed Yunus ugeka time no I can't give me time at school this mundu wa gutwara maundu megie uchumi na akirehe policy njega muno thiini wa bururi ucio especially thiini wa manufacturing na thiini wa financial sector. Julia ciuria ici ndegwa njiru utware thukuru ugeka time I will school this man ketobe tukirie no nyambe ngoro gemenyithia mwiroreri ati West Hill Shelters Limited aniedia oma mugunda kana migunda na broti ni maragwetera broti kuria Juja Farm ya Kiambu County cia 50/100 na iriganite na primary na secondary broti cia kundu kwina mai thitima mathukuru thibitari ugitiri ni ugacirithitio kwina ngari cia kwi wa muingi ni kuratanywo gwa kubarabara nene ya the Greater Eastern Bypass thogora wa broti ici no ciringi 300 tu kwina marĩhi ma kahora na broti ici na ready title deed asina title warikia kuriha ukanegererio broti kwa uhoro makiria mahorere thimu kuhitukira 0727 200 100 kana 0724 890 kana macere wa vicini cia kuria Ruiru Town Gituamba Plaza third floor room number L20 kurigana Fegi Cooperative Bank na Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere. Invest today for your better tomorrow. Thank you muno makiria namba ni 0727 200 100 kana 0724 890 aya ni West Hill Shelters Limited magikuira you invest today for your better tomorrow. Thank you muno makiria nenda tukao tugikiria na ngoro gikumenyithia ati ndeto icio ndakorwo gikumenyithia cigie kuhuruka kwa mubunge wa kuria Kiamba Paul Koinange na akorwo akihuruka akiamukirwo rigitani kuria thibitari-ini wa Nairobi arucini rwa umuthi. Ucio niwe mubunge uria turario horo wake no ule warikia gukorwo akihuruka muthenya wa umuthi. Mutongoria wa bururi ni amucakaite ta mutongoria urakiri munyiti kana mwendi thayo ndumwe na urumwe wa bururi kuria arakorwo gitwarithia maundu maya athiini wa kamiti-ini yake ya ugiteri kuria arari muikariri giti noguo mutongoria wa bururi ni umwe wa aria magicakaite njamba ino na iria yarikia gututiga ndagika nini kana rucini rwa umuthi akiamukira urigitani thibitari-ini wa Nairobi. Twambe tukiria tugicokereria ndina mbeca ciringi 60,000 ciringi 100,000 ingicokereria ngoro ngiuka gwetha muhotani thie na mbere na kugeria munyaka waku na tuthie na mbere na gutuma ndomiri cia macakaya ni tondu wa kuhuruka kwa mubunge uyu tukiria turacokereria. Kameme TV. Who can handle all the madness in this? It's your friends. I want to say that I appreciate you guys so much. Wow. Your passion. This is your fault. Your romance. Yes. Your drama. I invited VIPs, not gossips. Your heroes. It's your moment with your stories. Made at home for your home. 'Cause great stories start on DSTV.
hihi we hau na ni urathĩnĩka nĩ maĩ? Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona marĩhage o kahora kahora, mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urihage kahora kahora. Nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Let me tell you about our stories. We're fascinated by the breathtaking emotions in every drama. Our stories prove that love and unity can last forever. There is also beauty in all our stories. Stories to melt your heart and make you smile. And a little heated rivalry never hurt anyone. Our stories never end because there is more than two sides to everything. After all, it's our story. Go TV. Love it. Ginland Housing Development Company rĩu nĩ makũreheire Easter offer harĩ broti mĩena ĩtiganĩte. Broti cia Gĩkũmari nĩcio Ginland Phase 2 iria irĩ kilomita o nyinyi kuma Kamakis rĩu nĩ 250. Nacio broti cia Jujafa marendia na gatagatĩ ka 235 na 250. Mwena wa Kĩrĩma-Mbogo kilomita nini tu kuma Thika Town broti nĩ cia 50 by 100 na thogora ihinda rĩrĩ ya Easter nĩ kwambĩrĩria 235 o nginyagia 235. No marĩ na broti cia 50 by 100 mwena wa Limuru, Mũtarakwa, Rwambũri iria marendia na 450. Rĩu na ũrĩhe deposit ya 50,000, 100,000 kana 150. Ũcoke ũrĩhage 8,000 o mweri kwa ihinda rĩa mĩeri 36. Na utuhurire thimu kana utucerere wabici ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 iguru wa Millennium Petrol Station. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Hihi wena kiuria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Ntũma kiuria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Thegio ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni ngunyite ugeni oro ringi tugithie na mbere na gukiaraniria ngwiraga kwaraniria ni kwendana no tigo gitua cira gutemana miario tigo gutemana ruhio ene ndakwira kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene tuthie na mbere na gukiaraniria tukimurikaga maundu matiganite ndathi thini wa Facebook yakwa na andu aria mathite na mbere na gugicakaya gikuo kia mubunge Paul Koinange ndiona andu mari na kieha muno makiria nimo Kariuki aroiga aroma makwega kuraga mundu gwetwo Shiro Kanini aroiga woi rest in peace Koinange agakiuga ndomiri cia macakaya kuri family na andu othe akuria Kiambu. Na Gracie aroiga rest in peace Mohesh na Kekuria aroiga woi he was a nice man arari muthuri mwega muno. We tiga kugo uguo wauga heka undu kangiongerera tari kega Ngai ni mwega dina thoma. Haya Wanjikubita tondu gikiuga mundu ungi akihuruka ithenya ri ucio ti wega ni wega andu othe maikare muoyo ni tondu watho cia mwathani. Karo arakiuga Ngai akigie natha na bururi witu wa Kenya. Ng'ang'a wa matha arakiuga andu akuria Kiambu agakora gituma ndumiri cia macakaya ni gutha inene muheshimiwa ucio ni kuona mbica ciake hau akorwo agikihuruka rucini rwa umuthi akiamukira urigitani thibitari-ini wa Nairobi Hospital na tutigere turakiamukira ndeto makiria ciĩgiĩ ringi maundu megiĩ gitumi kana mirimu iyo no nituguthii na mbere na gukirumanirira na riboti iyo koguo kuragituika ndirerwo ni uhoro ucio nwagikirwo mukonde akorwo agikihuruka kumana na maruru ma COVID-19 koguo murimu uyu ti mwega andu ni mathie na mbere na kwihuga ni tondu nduratigie nginya atongoria na muheshimiwa uyu mubunge Paul Koinange mubunge wa kuria Kiamba
na kuragituika akihuruka akiamukira urigitani thibitari-ini wa Nairobi na arakirigitagwo thutha wa gukioneka na dalili cia homa ya COVID-19. Ndumiriri cia macakaya kuri nyumba na arata hamwe na aikari othe ya kaunti ya Kiambu. Tugicokereria nyambe negerane ciringi 60,000 neke ngukwiritio thie thiini wa M-Pesa paybill number wikire namba ya 429393 429393 akaunti ni mwandike Jaza utume igana rimwe. Muhotani witu no rucini rwa umuthi. Aha, Sara Nyabura 0712 ikarigia na 917. Sara kwero wate ya rucini? Sara Nyabura. Kwero wate ya? We mwena uriku? Kinanga kumurungaru. Oh, Kinangofu ni atia wikaga? Kinangofu ni kabiashara kanini ka kioski. Ni kariko kaugetwo kanini? Kadringroza. Okay. No, gatirage gutwara uru. Kahana atia ndikaraingiria? Ndikaraingiria tani gekuingiretie rutini ni cia njekerire. Koguo na wendirie na waikia gugu kwa Jaza. Taikia magana mana. Wagerio maita mana. Kariki wenda mbeca ici na hinyo, kari ati urenda gwika? Ndĩrenda kũgũra kamũgũnda nyongerere mbia. Wongerere mbeca ũgũre kamũgũnda? Nake Ngai nĩ akĩigua mahoya maku, nĩ wehotanĩra ciringi 60,000. Etagwo Ngai ũrĩa ũgayaga. Oh yes. Nĩwe koguo kamũgũnda no ũkĩgũre rĩu? Magana maku mana matina kĩũrĩra. Sawa thengio rathimwo mũno. Amen. Na kameme tũre. Amina. Amen. Thengio mũno makĩria Sara ũcio nĩwe hotanĩra ciringi 60,000. Ithaa rĩrĩ twaingĩra rĩa kerĩ tũgĩtirihana wakiri ũndũ ũmwe na mũthuri Tingo Njiri nĩngũkorwo gĩkũnengereria ciringi 100,000 ciringi 100,000. Koguo thiĩ thimũ-inĩ yaku na ihenya M-Pesa paybill number wĩkĩre namba yo ciringi 100,000 niwo gukorwo kihotana ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ. Koguo ndugetikire gukorwo gĩkĩmaĩrĩria kana ũgĩkua ngoro. Tũgĩcokereria ĩtĩkĩrai no ndikwenda muno tũrĩre COVID, reke tũrĩkie nayo no igua gwatuĩka mheshimiwa ũyũ ahuruka kumana na COVID-19. Nĩ wega wakiri tũhinyĩrĩria andũ onokorwo rĩngĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ arahinga bũrũri na andũ makanegena ti kwega kaba tũwĩgite. Atiriri munene mũtongoria wa bũrũri President Kenyatta rĩrĩa ebitithirie na gatiba gaka nĩ ebitithirie kũgitĩra nginya mĩtũrĩre ya andũ. Tondũ the first thing ya bũrũri kana ya thirikari nĩ security. The security ya bũrũri nĩ korwa ina so many perspectives. Nĩ korwa ina nginya security nĩ asweire kana kĩbitithia nginya kũgitĩra mĩoyo ya andũ. Ati anything that is a threat to the people's life, President niwe highly responsible and the buck stops with him. Koguo rĩrĩa oire kĩndũ gĩgwĩtwa steps kana measures cia go make sure ati nĩ ararigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ kĩng'ũki gĩkĩ areka kũringana na ũrĩa gatiba kamwathĩte. Tondũ angĩkĩaga gwĩka ũguo na andũ makuĩrĩ, what is the essence of government? Government itarabata kugavania andũ essence yao nĩ ĩrĩkũ na itarabata gũprotect andũ. Koguo nĩ ndĩraiguire andũ atongoria amwe makĩmenereria ũrĩa president yarekire. No president ena responsibility ya kũgitĩra maisha ma andũ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, president yona akĩbeanaga directives ici, we ũmwe no nginya take precautions. Aikorwo nĩ ũrathi kũndũ kwĩna exposure cia COVID, umenye no gure expose. Tariũ kwĩna ciana imwe iro thukuru na ndikweta university icio. Ciana citũ iro thukuru ireka ati internship, arĩa mareka medicine, arĩa mareka nursing. Nginya ũmũthĩ marĩ cukuru na ndĩarĩ tondũ I'm a witness, I'm a guardian to one of those students. No marero mathi mathibitarĩ-inĩ kũrĩa kwĩna kĩndũ gĩtagwo exposure. Na president nĩ arabeanire directives. Mwana ũtarĩkĩtie thukuru athi ku expose nĩkĩ? No menyo ũrĩa ku expose no nginya oke mũciĩ na tu expose. Mareciria ithuĩ aciari kana guardians tũgũdilo na station icio ate nĩ kũbota kũingata mwana ũmwĩre rĩu we no nginya ũkĩthome kiume mũciĩ. We in a very very tricky situation. Na no nginya tũgitanĩre o mũndũ egitĩre na agitĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ. Thank you. Kiugo kia muthia tukihera maundu megie COVID tumurike maundu megie drone kuria Karen. Ngwiciria otogu wakiri auga njikanie nake ati tuike andu a kwimenyerera kwambiriria nawe kamuiro na thirikari yukite gukuririkania ati kwina COVID. Au ni haundu ha bata muno na ni mati haria twerekeire ta bururi
andå aingä na arä muno muno magithiete tumiaka na hau iguru acio nio tubataire ithuĩ andũ anini wa mbere tukorwo tukimamenyerera na njĩra nene tutigatware mĩrimũ mĩciĩ tondũ kũringana na ũrĩa kũratuĩka rĩ mũrimũ ũyũ wahota gũkorwo nĩ ũranyita andũ anini na matiramenya ũgoka tarĩ kahoma ũguo na nĩ kũroneka tu na science bado atĩ mũndũ wĩna iria metaga underlying conditions no ahatĩrĩrie mũno nĩ mũrimũ koguo twĩmenyerere na tuthie na mbere na kuhoya mwene nyaga niguo haya drone ironekanire kuria Karen gwiciria na bemwe ni horo wigie kuga ati drone thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya citiĩtĩkĩrĩtio kũmbũkio kũndũ kũingĩ wa mbere ndũngĩũmbũkia drone handũ ta embassy ya bũrũri o wothe wa kerĩ ndũngĩthia harĩa State House wambie kũmbũkia drone wa gatatũ nĩ ũndũ nginya wa threat cia security iria cikoretwo Kenya ona thĩinĩ wa mall thikũ ici matiendaga ũhoro wothe ũrahutia kamera na gũthiĩ kũrekodi na maũndũ ta macio na nĩ kũndũ kũingĩ mũno thikũ ici nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo wa kũringwo nĩ itoi andũ aingĩ matiĩtĩkĩrĩtie ũhoro wĩgiĩ drone na makamera na kĩ no ũrĩa kũrahanĩkire ira kũrĩa kwa deputy president bata tuge atĩ ti mũciĩ ũrĩa ahetwo nĩ thirikari kũrĩa gwake mũciĩ wake kĩũmbe ũrĩa akĩte we mwenyewe ngwĩciria mama Rachel nĩ ũrarĩ kũu ũngĩrora mũndũ wĩtwo Talam deputy spokesperson nĩ augire deputy president ndararĩ kũu hĩndĩ ĩyo ona ndaikaraga kũu maũndũ make kagira kũrĩa mũciĩ mũnene wa thirikari Karen residence official residence no tocio mũthĩ ũcio wa kuma Britain kana mwanake tonu wa mĩaka 37 hihi kwahota gũkorwo nĩ uma atĩ we ndararĩ na intentions icio ciothe cia gwĩka kaũndũ naĩ no harĩ security ya mũndũ gwĩtwo deputy president handũ harĩa hothe arathiĩ ndĩngĩoywo na ũhũthũ na nĩkĩo thigari cirategerire kũndũ kũu tondũ ũcio nĩ mũndũ wa mũingĩ he is a public servant na nĩ mũndũ ũcagũrĩtwo nĩ mũingĩ security yake nĩguo nĩ kũndũ kũrangĩragwo nĩ thigari tarate koguo security yake ndĩngĩoywo na ũhũthũ na ngwĩciria itemi rĩrĩa mama Rachel roire rĩa kũhũrĩra thigari nĩ itemi rĩega na nĩ matige gũtinda makĩhũra deputy president kana mutumia wake ni undu wa kuripoti uhoro wa drone makati kau ni kaundu kacuo ungeringwo kana kaundu koneke tungiambia kurania ciuria na aria me thiini wa security docket tondu ndegwa njiro ni njui oka hakwa ndakiaritie ekwambia kuga ati ndakiaritie muri no ka drone ndakiaritie no ga kamera ndũgereria mwaro nigetha nake kihumo na ngojiri tuyani ni twabego karugano kwa kana kathie gakureithia na tondu gatenda kureithia nikenda kumiria mburi tene rimwe ni kaugaga mbu oingare kagitura kaugaga mbu andu moka makona gutinda ngari gagatheka muno oingare ni okire guturia na kuria mburi citu andu moka makona gutina ngari muthenya uria ngari yokire kauga mburi guti mundu wekire atia uti mundu wokire ndauga ugu niki ndauga ugu tondu ti deputy president kana no witagwo William Ruto ni ena kamenyeri kana andu make mena kamenyeri ga gukosa scare ioria maica make me thiini wa threat ni ukuririkana marua maraciririe tuturi hau niho rero tena ndagika ta 3 tuturi hau rĩu niho mũingĩ wa Kenya ũrigagwo atiriri hihi tumaundu tuturi wakiri wewe mundu wa kuhuthiriria uhoro wĩgiĩ ũgitĩri na nĩ ũrathomire thĩinĩ wa ngathĩti ya ira atĩ andũ aya metagwo ito ici cia Somalia ni ciethanaga na atongoria bũrũri ũyũ koguo wakiri ni ona ndira question capacity yake ona ya gutuĩka senator wakirinya kũu endaga gutuĩka angĩkorwo ndangĩhota ku-interpret na basic human evaluation intelligence threat ĩrĩa ĩngĩkorwo hihi mbica ta icio ingĩhũrwo na geographical setting ya ariyo mwere anjire njarie gwenda kuga atiriri kwina marwa matuikite ni mandikirwe mbere ya muthuri andugirite ugera andugira mbere ya ndara meri eringito
agatuika ati kwina maroma micemani ati yacemanagio kundu gwitagwa Lamada. Investigation ye kwa gutiari na kindu ta kiu. Ni urarikana sometimes back ndirarikana ni 2019 gwituika ati kure gwake Sugoi-ini gwatuika ni kwa bithukiro. No aririkana those tendencies. Turauga atiriri, so if you see something that looks like a duck, walks like a duck, waits like a duck and quacks like a duck, it must be a duck. Ungiona kindu kibana mbata, kirathita mbata, kirethambirwo ta mbata, kirakuko ta mbata, nyamu yo ni mbata. Ngenda kuga atiriri, ni undu wa incidents icio twina cio gau kabere kauri nginya maundu ta mai ma drone tutingimetikia. Na ni kwenda kuga atiriri, the government must go to the bottom of this thing. So no politically no ende gukora akienda gukiriti kindu gitagwo political sympathy. Ando meciria ati ni kama ica make me under threat. To ria mekirire na marwa mare mala Lamada, ria mekirire kwa stage to kindu gitagwo ataki kure gwake Sugoi. Koguo riu we will not just take it on a face value. Ati ni mundu uraburaga mbica aca thirikari ni investigate nigetha tumenye the core cause of this. So ni mundu menyerete kwina ngari. Okay. Thank you. Na mitugo yake ire nginya bau kabereri te mitugo ya mundu ungite kwa. Ni turarikana wega kuma na Y92 twari okuo 1997 twari okuo 2007 twari okuo. Ciko ciake na matendo make matengete uyu ri riu ucio maundu macio aratuhengereri ndaronania capacity ya mundu no ngituika mutongoria tondu I don't mind about that. Mutumia wa deputy president utire mahiti arekire kuhurira ni ndena gwa kwina mabeti arekire ndauga thirikari investigate kwina kindu kiroka investigate ite go put into consideration the previous experiences riu wakiri ogitugagire ho na ihenya wakiri enda go twist maundu maya arehe kaundu it is my opinion ati kari kaundu state management it's my opinion so njugi atiriri ni ndaikena muno wikorwo Kameme TV na gukiri mweri mweru turaingira ngiendithiria andu othe aria megutwirorera na Kenya othe mweri mweru wina umithio mangiroremia gukumia na tuthie na mbere na kwimenyerera na murimu wa COVID-19 he mundu wetagwo Winston Churchill prime minister wa kuria Ngeretha augire atiriri riria Europe yacindire muthi wa 1945 etagwo the V Crowd Day atireke rimwe riria miaka mingi goka andu aria magoka mithenya yo marore uria twekire na ni makauga ati nima tutigwetigira tuguthie na mbere na kwiyumia twina kioneki na mwihoko wa rucio. Asante sana. Thank you. Kaundu kambe janjo ya mbere pio thini wa COVID ni kwigitira. Iyo niyo janjo ya mbere. Janjo ya mbere ni kwaga kuthi thini wa muingi. Janjo ya mbere ni kwikira mask. Janjo ya mbere ni gwikira ni guthambia moko na janjo ya mbere ni gu keep social distance. Ino inge turabiwa jabu ya keri ona no ya gutugitira no mbere ya bugite na jabu amba wike maundu acio we twiritu ni thirikari iyo niyo janjo ya mbere ya kwigitira. Ndimwe ndithire mabinda mega na Ngai wa moyo arokimurathima. Thank you muno na ndake na todo kwanyu na ni todo gatugane maundu matiganite ningi na muno tuzie cia BBI no riwa ritigetagera muthamaki ni tukari reke tutige tukwa BBI ri yaikirio kando ni ugoka ku niona ta president aramia aya reke twethe muthenya ungi na nigetha tumiagie ni tondu gucaine kunyinga ni ndukangwete maundu ma BBI koroge kumenyithia ati Farmhold Ventures Limited leo ni maragwetira mugunda kuria mwena wa Matu na British ni 50 by 100 na kilomita 5 tu kuma Matu town Thika Garissa highway no sikuhiriria farafara ya ire kirurami ya kuria Matu and Kalala town. Thogora wa British ni ciringi 55 na no urihe deposit ya ciringi 50 icio ingi urihe kwa hinda ria mieri 6 Broti ni njirigire na ciina rugiri ruria rwikirirwo nginya gate koguo gate security iko sawa kwina mai o undu mwe na thitima ni turaheana kana ni maraheana discount kuri aria maragura cash o hamwe na chamaza ni maratwara ndu kuona British ro muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi wabithi cio kuri Doctors Plaza kuri ni Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na no mahorire thimu kuhitukira 0703 55 44 33 0703 55 44 33 kana 0704 55 44 33 Farmhold Ventures Limited guiding you to on. Haya gicokereria no ho gumenyithia ati na ciringi 100 rimwe
ciringi ngiri 100 ndiranengereria mundu thiine wa ithaa riri urabatara gwika atia thimu-ini yaku na ihenya M-Pesa paybill number wikire 429393 429393 account ni mwarege kiugo jaza utuma 100 ni ukwihotanira ciringi ngiri 100 paybill number 429393 account ni mwarege kiugo jaza utuma ciringi 100 nawe wihotanire ciringi ngiri 100 thiine wa ithaa riri twaingira riu twambe tuikirie tugicokereria ciana cie micii athuri maraingira thaa igiri magakorwo me nyumba angi marakoma thaa imwe na nuthu turorete nako micii riu ri twanaigua andu makihurana makiharana tugukorwo tukiaria ndeto icio ndugathie kurai by the way sure